Mweri muthiru riria mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro yaringire ihiga, mĩaho ĩno yerĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ngũrani na gwĩkĩrĩra nganja kana mĩario ĩno nĩ ĩgacokereria kana aca. Mũcemanio wa ũmũthĩ, Azimio mokire na wathi mwerũ wa mbere arĩ mũkana wa gũtiriha mĩario ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 30, uge ũrĩa Kenya Kwanza mahĩmbĩirie na mũgambo ũmwe makiuga he bata Kenya mataũkwo gĩtũmi na umithio wa mĩario ĩno nĩguo kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. This is important. We give it the commitment it deserves, and we will possibly spend the most reasonable time on it so that Kenyans can get what they expect from us. 30 days. It was in good faith. It was meant to signal the fact that this is an urgent matter. The urgency of the matter is shared by both Azimio and Kenya Kwanza. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari kana marĩtwa matwarwo mbunge-inĩ nĩguo mahĩtũkio, kuona Kenya Kwanza nĩ macagũrĩte wakiri Mũthomithia Nkolu ta mwandĩki wa kamĩtĩ ĩno, gũkũ na Azimio makĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri Paul Mwangi. Kuma haha kamĩtĩ ĩno makiria mwena wa Azimio ũgũtemania mateta mao mothe megimaine na kũmbwo werũ kwa IBC, gũcokio wĩra kwa makamishona na IBC arĩa maregania na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, ũthuthuria wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, kũgũithia garama ya mũtũrĩre na kũhukia thama ya ciama, ĩndĩ aruna ao mwena wa Kenya Kwanza mekinyeire marĩa meharĩirie kwarĩrĩria no kũmbwo werũ kwa IBC. How is this committee going to be formalized so that we are able to continue with the important work we are doing? The first issue is whether it could be a parliamentary process. The second issue is whether it could be by executive gazettement under Article 131 of the Constitution. The third issue is whether it can be what we call sui generis, where it is dealt with outside of Parliament and outside of the executive, involving the public, and then once it is settled, then it can be brought to Parliament or wherever else it needs to go. Mũthenya wa ira thutha wa gũcemania na kanjũ ya igũrũ ya Azimio, ameba kamĩtĩ ĩno mwena wa Azimio nĩ marahinyirie atĩ mĩario ĩno ndĩbatiĩ gwĩkwo na mũtaratara wa bunge, makĩenda kamĩtĩ ĩno ya ndandũrwo nao Kenya Kwanza makiuga kũngĩkinya honge ingĩ nĩ igũkuruhanio, mawoni mao magerere kũrĩ abunge arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno. What issues are coming to the table to be discussed is the points we are in divergence, the points we have not agreed upon, because where we agree upon, possibly there is no issue. We expect to resume our meetings next week, early next week, back to back, because we have a lot of things to discuss. Kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya mwena wa Kenya Kwanza nĩ ũrĩa mekwamũkĩra mateta ma Azimio marĩa marekwo no maikie thirikari gĩterenge-inĩ gĩa kũgayana thirikari, ona gũtuĩka Azimio nĩ maugĩte matirĩ na itanya o rĩothe rĩa thirikari ya nuthu mũgate, no makĩahĩta gũcoka mĩrũrũngano-inĩ kũngĩkinya ngarari-inĩ ciaingĩha. If through intransigence, delaying tactics and other aspects of stonewalling, Kenya Kwanza forces us to abandon the talks, there shall be no turning back. Giribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.